servants. O God of just, grant our judges. Thutha wa ihinda rĩa gweterera na heki kinene kuona mwerekera uria mutongoria wa bururi Uhuru Kenyatta ekuoya kumana na kuhingũrĩrwo thitango kwa minista wa kigina Henry Rotich na mwandĩki mũkaru wa ministry ĩyo Kamau Thuge. President nĩ atabanirie mogarũrũku manini ndudu-inĩ yake ya minista kũrĩa minista wa ũruti wĩra wa mũingĩ Ukur Yatani amũrĩtwo ta minista wa kigina wa ihinda kuoya ithenya rĩa Henry Rotich. And I want to thank His Excellency the President for according me this opportunity and the confidence he has bestowed on me. The trust in that level is overwhelming. I want to assure him of my commitment. Yatani amũrĩtwo kũrũmĩrĩra mogarũrũku marĩa matabanirio nĩ President Kenyatta thutha wa mũcemanio wa ihinda thingira-inĩ wa iregi ũmũthĩ. Nĩ kuongerera ministry-inĩ igũrũ rĩa ministry ya ũruti wĩra wa mũingĩ ĩrĩa ĩkoretwo anyitĩrĩire kwa ihinda. Yatani anakorwo arĩ gavana wa kaunti ya Marsabit ũndũ ũmwe na mũmbunge wa North Hall. Na ningĩ anakorwo arĩ barũthi wa Kenya mũciĩ-inĩ wa Vienna, Austria. On my part, I'll do my level best in consultation and direction with the team that we'll be working with. I'll do my level best to instill fiscal discipline and make sure that issues of governance reaches the level that the President desires by making sure that we remain accountable, not only the President but the people of this country. Harĩ mogarũrũku mangĩ President nĩ amũrĩte Julius Muya ta mwandĩki mũkaru wa kigina kũrĩa oyete ithenya rĩrĩa rĩarĩ mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ĩno Kamau Thuge ũrĩa ũhingũrĩirwo thitango cia ungumania hamwe na Minister Rotich. Muya mbere ya gũthamĩrio ministry ĩno aratungataga ta mwandĩki mũkaru wa mĩbango na ningĩ anatungata ta mũmemba wa bodi ya kĩoneki kĩa mwaka wa 2030. Torome Saitoti nake athamĩirio rũhonge rwa mĩbango ta mwandĩki mũkaru thutha wa gũtungata kwa ihinda ta mwandĩki mũkaru wa ũgitĩri wa bũrũri. Thengia wa gũtungata ta mwandĩki mũkaru, Saitoti arĩ mũrũgamĩrĩri mũnene wa rũhonge rwa ndari bũrũri-inĩ KNBS. Ũngĩ ũhutĩtio nĩ mogarũrũku maya nĩ Gordon Kiharango ũrĩa ũiyũkĩtie rũhonge rwa ũgitĩri wa bũrũri ta mwandĩki mũkaru. Kiharango ũiyũkĩtie ithenya rĩa Torome Saitoti thutha wa gũkorwo atungatĩte ta mwandĩki mũkaru wa ũthami. Mogarũrũku maya mokĩte thutha wa igoti mũthenya wa ira kũgiria Minister Rotich na mwandĩki mũkaru Kamau Thuge gũcoka wabici-inĩ ciao kũrũmĩrĩra kũhingũrĩrwo thitango cia ungumania harĩ waki wa demu cia Arol na Kimorel kaunti-inĩ ya Elgeyo Marakwet. Mogarũrũku maya gũkĩrĩkana nĩ ikinya rĩa mbere harĩ mogarũrũku marĩa President atanyĩtwo gũtabania ndudu-inĩ yake yothe ya minista. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mwaura Wagunya.